noguo ona ngina getagwo ngari ndari o hau ona ngari ona ndigitagwo ritho no gĩogetwo njoki andũ acio tũrutithanagia wĩra hamwe na ũtungata-inĩ wa Mercy Ministry mageithia othe kũrĩa marĩ na Ngai witũ akĩmarathime. Good. Ndoka nĩgetha tũkĩarie kiugo kĩa Ngai na nĩngwenda gwĩtĩkia atĩ Mwathani nĩ mwega wa Janet witũ na gũtiramakania andũ a Ngai mehana maikarĩte ha. Kĩrĩkanĩro kĩaragia ũhoro wa andũ a Mangu arĩa matindĩkĩtwo biũ, maandĩko makauga makĩrutwo itũũra magĩtwarwo nja ya itũũra, marutirwo itũũra magĩtwarwo nja ya itũũra. Marutirwo itũũra magĩtwarwo nja ya itũũra. Orocio nĩ mũritũ. Marutirwo kũrĩ andũ marĩ magĩtwarwo kũrĩ andũ matarĩ wa Janet tũrauga tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kwĩ mũndũ mũrute harĩa arĩ agatindĩkĩrĩrio rĩu araigua tarĩ gũthira. Ndũkamake mũthikĩria wakwa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 107 wa 20 atĩ Ngai witũ atũmaga kiugo gĩgathiĩ gĩkahonania gĩgacoka gĩgakũra arĩa maikarĩte marĩ-inĩ mao maperera. Tira makania magotindĩka magotwarire ko, tira makania matindĩka wĩra waku magotwarire ko, tira makania matindĩka kĩhiko gĩaku magĩtwarire ko. O hau ũrĩ guoko kwa Ngai ti kuoju. O hau ũrĩ Hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ kwa Janet witũ twathomire Galatia 3:17 na maandĩko maraugaga atĩrĩrĩ atĩ na kuma rĩu mũndũ o wothe ndakandange twaragia ũhoro wa gũkũrwo kuma mĩtangĩko-inĩ ĩrĩa andũ matũtonyagia. Mũthikĩria wakwa ndaririe na ũhoro ũcio no ndoka gũtwarithia na mbere ona rĩu ũmũthĩ nĩgetha ũmenye andũ rĩ nĩ matonyagia mũndũ mathĩna-inĩ, andũ nĩ matonyagia mũndũ bara-inĩ, na tũkiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wa Janet witũ ũhoro ũrĩa andũ mehĩtagĩra mũndũ makauga ũyũ gũtindĩka nginya agathira. Gũtindĩkĩrĩrio ũyũ gũtindĩka gũtigatonya harĩa nginya wĩra ũyũ enaguo gathira. Janet witũ tamenya kũrĩ andũ matũraga meciragia andũ arĩa angĩ ũũru. We ũgĩciria atĩ andũ othe nĩ makwendete kũrĩ angĩ matakwendete. We ũgĩciria kũrĩ andũ makenagio nĩ gũthiĩ gwaku kwa na mbere, ti othe makenagio nĩ gũthiĩ gwaku kwa na mbere. Tũgĩgĩthoma Galatia 3:17 maandĩko mekuga atĩrĩrĩ na kuma rĩu mũndũ o wothe ndakandange ndagathĩnie. Ona nĩ ndikwenda thĩnie niĩ. O nĩ ũguo mũndũ o wothe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twaigire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twaugire atĩ kuma rĩu rĩ mũndũ o wothe ndagatũtange. Ũmũthĩ ũrenda gũtwĩra atĩa? Ndĩrathiĩ na mbere ndathoma Thaburi 41 tondũ wa Janet ũkoragwo kĩndũ gĩtũmĩte andũ matonye thĩinĩ wa mathĩna. Nĩ mathĩna magũtindĩkĩrĩrio. Oh my God. Athikĩria gwa mũthikĩria wakwa tira makania ũyũ tũraga gũtindĩkagĩrĩria. Ũyũ wakwĩhĩtĩire akiugaga tiga wathira. Ũyũ wehĩtĩire mũciĩ waku akiugaga tiga wathira. Ũyũ wehĩtĩire biathara yaku akiugaga tiga wathira. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩ arĩa maninanaga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa woyanaga. Kĩo maandĩko mekuga thĩinĩ wa Ayubu 22 ona rĩrĩa ũthinĩkanĩtio ũkagwa ũkauga nĩ kuoyanagwo. Janet ũmũthĩ tũka kũhoya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũthinĩkani akagwa amenye nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Nyũmba ĩrĩa yathinĩkanirio ĩkĩgwa kũrĩ Ngai woyanaga. O rĩngĩ tũgĩthome Thaburi 41 mũraini wa 5 wa Janet. Thaburi 41 mũraini wa 5 ekuga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ thũ ciakwa nĩ cinjiragĩrĩra. Thũ ciakwa nĩ cinjiragĩra. Ikoragia atĩrĩ arĩ gĩkuũ rĩ rĩtwa rĩake rĩtome. Taiguo mũthikĩria wakwa ona rĩu gũtira makania arĩa maikara thĩ nĩ ũndũ waku, makania arĩa maikara thĩ nĩ ũndũ wa gũtũra gwaku, tira makania arĩa maikara thĩ nĩ tondũ wa muoyo waku. Thaburi 41 mũraini wa 5 maandĩko mauga thũ ciakwa nĩ cinjiragĩrĩra. Cikoria ngakua rĩ. Ikoragia ũyũ agakua rĩ. Ũguo itigũciragĩrĩra wega.
Nĩara makagane mũndũ akiuga atĩ thũ yakwa nĩ ĩtũre ndĩmĩonage. Niĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩganaga na ũhoro ũcio mũno. Rĩu reke ngwĩre. Tondũ naigua thũ ĩrakũhoera ũkue. Rĩu tageria. Nayo mĩhoere tũre matukũ maingĩ ũmĩonage. Wajane na Ngai we mwene rĩ. Augĩte tũtikanareke mũrogi mũndũ wanja atũre. Ndakanarekwo. Mũrogi mũndũ wanja atũre. Eni. Ũguo nani kuga nĩ makue. Ndĩrauga arogi nĩ oru kũrĩ aici. Tondũ mũciĩ gũtunyaga mbia rũciũ karoka gũthũkũma ingĩ. Ona nĩ gũtunya thimũ na rũciũ hote kũgũra ĩngĩ. Mũrogi agũtunyaga ũhoti ũrĩa ũtũmaga wone. Na kũnine ũkue. Na agakũnina ũgathira. Hatuoka kuga ũmũthikĩrĩria wakwa. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na tũrĩa Paũlũ ekuga na kuma rĩu mũndũ wothe ndakandange. Ndĩrenda gũgũtwarithia na mbere nĩgetha ũmenye atĩ mũthikĩrĩria wakwa atĩ andũ no magũtonyie maruo-inĩ, andũ no magũtonyie mathĩna-inĩ. Gũtira makania arĩa matũraga magũthiagĩra. Wajana nditamenya mũtũrĩre-inĩ ũyũ kũrĩ andũ matũraga mathiagĩra arĩa angĩ. O makũnini o ũguo. Ũthire makũharaganie. Mone nĩ wathiĩ mũgũnda na matirĩ na itherũ. Na makwĩrorere tuo kiumbĩkwo na tĩri. Ndĩrakwĩra o mũthenya maguoko kagia o ikinya. O mũthenya makaroka kwaria. Angĩ makaroka kwambararia igongona ciao cia nduma. Angĩ ona makoya nguo yaku magathiĩ makamĩthika. Makauga ĩno twathika yarũgamĩrĩra ng'ania. Kĩo maandĩko marauga thĩinĩ wa Thaburi 41 mweri-inĩ wa 5 atĩ thũ ciakwa nĩ cinjiragĩrĩra. Taiguo mũthikĩria wakwa. Tiramakania no ũkwarahũrĩire ũru. Gũtiramakania no. Tiramakania no. No ndũkamũheka mweke. Ndũkamũheka mweke. Tondũ ndarenda ũtũre muoyo. Atarakĩenda ũtũre. Arenda ũkue. Tũtakĩrĩ na itherũ ona ithuĩ nao. Atĩ thũ ciakwa nĩ cinjiragĩrĩra. Cikĩũrania. Agakua rĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ Wajane titũ kũrĩ andũ metaga gĩkuũ kĩa mũndũ na nyũngũ. Kuri andũ o mũthenya o torĩa andũ meragwo mauge ihoya rĩa Mwathani rĩ. Maugithagio na guo. Kuri andũ o mũthenya marutagwo ũrĩa mekuga. Makauga nĩ makuoya na igũrũ nĩ makũringithia thĩ. Angĩ makauga nĩ moya kĩheo gĩaku na igũrũ nĩ makĩnina. Angĩ makauga nĩ moya mbia ciaku nĩ macihuha. Rĩu ndoka kuga o torĩa Ngai atũraga muoyo. Tiramakania no ũyũ waku ehĩtĩire. Na gũtiramakania no ũyũ tindekanĩte nawe. Tiramakania no ũyũ tũraga tengeranagia nawe. Augire thayũ ndũkona. Na ithuĩ tũroka kuga atĩrĩrĩ. Thaburi 35 mweri-inĩ wa mbere kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩ Wajane nĩ witũ. Nĩ waigua ũguo? Twĩre atĩ Thaburi 35 verse 1 ĩrauga atĩrĩrĩ. Jehova gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Nĩ waigua Ngai arogariũrana nacio magariũranaga nawe. Ngai arogariũrana nacio magariũranaga na mwĩrĩ waku. Maugire ũgũtũra ũkomete gĩtĩ-inĩ. Angĩ maugire ũgũtũra umaga thirĩ-inĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Angĩ maugire ũgũtũra mathiko-inĩ mamwe na marĩa mangĩ. Daudi alire Jehova gariũrana. Na kwaja hau kĩanda koiga atĩrĩrĩ. Ũcoke woe itimũ. Niũ. Anywĩke atĩrĩrĩ ũmatĩmĩrie. Arĩkia kwĩra Ngai Daudi arĩkia kwaria na Ngai. Atĩ agariũrane. Agariũrane na andũ aya. Agĩcoka ndamũtigithĩirie. Wajane tĩ no igua ũngĩona mũndũ akĩmwĩra rĩu oya itimũ. Ũngĩona mũndũ rahandi mbara yake kũrĩ Ngai rĩ. Mũndũ ũcio nĩ onete thĩna. Mũndũ ũcio nĩ muonie thĩna. Mũndũ ũcio nĩ mũrĩme. Mũndũ ũcio ndakwĩra nĩ mũrange na mateke. Nĩ ũrĩa aratwĩrorera harĩa. Mũndũ ũrĩa nĩ mũnyarire ona wamuona. Nĩ woĩ wĩthunĩte haha. Ũrĩa nyariirĩirwo mũciĩ akarigwo nĩ ũrĩa oĩ. Ũyũ wanyariirĩirwo ciana akarigwo ũrĩa oĩ. Ũyũ wagariĩrĩirwo kĩhiko akarigwo nĩ ũrĩa oĩ. Ũyũ wagariĩrĩirwo wĩra-inĩ akarigwo nĩ ũrĩa oĩ. No Daudi erire Jehova agariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Ona akĩra Ngai atĩrĩ Wajane ndwĩhumbe gĩthuma kĩrĩa gĩaku. Gĩthuma. Nĩ gĩthuma. Ngai akĩrĩ gĩthuma kĩa mbara. Gĩthuma nĩ kuga atĩ no nyende gũkĩmenya gĩthuma. Nĩ gĩkuo kĩho. Gĩthuma. Njũĩ eboti. Ũĩ eboti. Eboti. Mbere kwarĩ rĩrĩ. Gĩthuma.
kia bara ya Ngai ate Ngai arero ni Daudi ndugariurane nato mundu tu ucoke koja kamurikania nduoe I am any duaitimo nduoe thu wageta gitu wehumbe githuma ucoke woe itimo Ngai wa iguru hurana na ndo meria taiguo muthikiriria wito toka gutangatha umuthi kure kamati ire yothe ikarite the gukonina toka gutangatha kure kamati ya ngoma ire ikarire wira waku the komenina toka gutangatha kure kamati yothe ya ngoma ire ikarite thi emenye uria gutunywo kia giaku mandiko marauga Jehova ndugariurane na aria maragariurana nanie acio makunyitite mumero Ngai aromanyita mumero cio makunyitite mathua Ngai aromatuthura haya kirekaniro kirauga Jehova ndugariurane garurana na aya mwathani naya maragariurana nani na ndirakwira andu nimonetio thina wajane turecia taru ni ndimo maku mutungatiri andu mekumagana na haha ne buka ne miru guthi kuona muciari ndundu ikanyita no gwehuraga biashara magathi kuona aciari mena ciana igire nini na andu 12 ai andu 12 uguo ukaigwa makwa riua rimwe uguo kana ndagika second uguo riu wajane tiri Raisi maratire thiini wa Tokyo wa TikTok na Facebook riu ri mena nguo cia rendi o uria marahuritwo mbica magithi kuona aciari riu ri icio ni nguo cia kawaida mutungatiri atiriri ai ithe tikio mandiko maruga thu ciakwa ni cinjiragirira Ngai ikoragia gakua ona riria ugirite kirathimo ona riria uthiete guceria kirathimo wa Janeti witu kuona andu muno ore mundu turaga athiaga akauga aya magathi kuo muthenya umwe aya magathirira muikuruko-ini wa vote 7 kana wa vote 9 twauga umuthe turia Ngai aturaga muoyo arahuke nigetha haraganie kamati yo ya ngoma haria makoretwo magitage kuo giaku magigiokokagia wa Janeti ni waigua uria andu maturaga metagia gikuo iguru ria family cia andu magetia gikuo wa Janeti kari ithe metagia gikuo giaku metagia gikuo tukiruga itha mundu wa Ngai magigiokokagia tukiruga itha ati magetia thiini wa ibuku ri kuriona mahumburia hau no wono guo ndirahumburia akiri ha thaburi kuri andu mahumburagia uguo maikaraga hindi ciothe makiugaga atiriri ona akiri guo thimu erauga atiri 33:15 ati thambara ri ina ciana ciao igiri cia iritu itatigithagiria kuga atiriri tuhei riu thambara kayure ciana ngigatari ngoma eni na ndungata ciake mandiko marauga thambara ina ciana ciao igiri cia iritu itatigithagiria kuga tuhei aria maretia muoyo waku marotoma aria maretia thakame yaku marotoma aria maretia mbia ciaku marotoma thiini wa ritwa ria Jesu mundu wa Ngai ndabo maririkania namba yaku ya thimu tucoke turuge ithai ukiohoye umagare thie undigire muini wetagwo Margaret wa Komu no amuiguaga mutumia wainaga wega ndamuona haya yana namba ya thimu namba yako ya thimu muthikiria wakwa ni 0724 493 208 so kera ringi haya 0724 493 208 ketucokererie nigetha urikiririe na kuhoya nigetha ukimaririkanagia kuri uhunjagia. Thank you etago our reverend Gatune kuma kuria Kahuro kanitha wa CFF ni atukenagia muno riria okite ndirenda kuruga itha na ngiruga itha nyuma na muhotani wa ciringi 300 wa itha ria mbere thiini wa paybill number ya 919155 agikorwo muhotani ucio hamwe na ithui no wega gwikirio na haha agikorwo muhotani ucio hamwe na ithui no wega gwikirio na haha thiini wa paybill number ya 919155 akauti ni kameme ciringi 300 na no murathi na mbere gwikirio bonus ya 30 kwina bonus ya ndo 30 muhotani ucio director kana producer wonana nake no wega tumutangathe toba tuthie bureki tugicokere tuthi matukaine tugicokereria twina mugeni muini witagwo Margaret wa Komu ke tuigwe nake atuinagira ate twende bureki ne wega
Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Fareni okete ya gĩthima kĩa muoyo. Nĩ ndanotizire ndirohanda. Mwaka wa gatano rĩ nĩ ndaconcivire, no ndaconcivire rĩ ndaĩtagwo ectopic. Nĩ ũrĩ waigua ndata ĩyo ĩtagwo ya mũkiha. Ndaconcivire rĩngĩ no ndaconceive unfortunately ndiona nĩ athethũkire na akiuga nĩ arenda kũhikania. Ũhũrwo scan rĩ ndeherirwo ndĩna triplets. Itagwo Martin wa Janet, thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka.
ni twacokereria na tukagoca Ngai ni ndo hamwe na ithu mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri aikari othe aguku gwitu county ciothe ciugaga atiriri ona nja ya bururi ni twerorerwo na ngakimenya aria makorogo nja ya bururi mathaa maya makorogo mari mega muno riria maratwirorera ni ingi ni hindi makorogo mokira ani makenagio muno ni tabarira ino ya Kameme TV muthingi wa ruriri na ngakiona message nyingi muno cirakenia andu ni tondu wa ndungata ino ya Ngai igwitwo Reverend Gatune ciugo iria iraheana ciugo cia bata muno mundu gwitwo Karo Hope thank you akiuga amen Alizak Shalom gakiujira Brian Baraka Murithi gakijia leo kumewaka moto asante sana mundu gwitwo Ruth Jehia asante sana ndiramenya Karo Favor na beno ya thimu uraheana ni iriku haya ningukorwo ngimebuata ni iriku iyo hena mundu ngiraje ajetago wa irimu kuma kure na Ifasha ikarayoro hau na ikariana ana Ifasha riu maundu nitumuririkanite wega muno ni tondu muini uroka haha ni muini wanyu mwendete muno makiria no mbere yoguo ndungata ya Ngai ndireke ithina mbere na kurikiria samoni yayo nigetha ageni aitu makorwo makiingira mutungatiri no kamwiria mutungatiri ingira ndiramenyithio wina hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account ni Kameme jikiria na haha my director thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account ni Kameme muhotani witu wa mbere ni uriku nigetha confirm igekane na mbeca guko gwa Kameme TV muthingi wa ruriri aretwo Redia Jabi niwe muhotani witu wa mbeca 300 ndia hope ni yoka thĩinĩ wa screen ni yaku kana TV ni yaku na Redia aekwera inini ito wega janaririe nake Redia. Yes. We mwega my sister. Sagafio my brother. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Uri mwena ũrĩkũ na gũkũ nĩ gwa Kameme Kigoco Sunday Kameme TV. Wow. Ni haha mwena wa Murang'a Kahuro town. Aya Murang'a. Yes. Nĩ ngwĩrĩte andũ magerie mũnyaka wa ciringi 300. Na rĩu ureke ngĩkwĩre gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ tondũ ona mũhunjio ũrahunjia nĩ wa kuma na kũguo Kahuro. Ata makona ndanamwona mũhiũka ndamwona ndamaka ndamathikĩrĩria. Rĩu ũcerage gwake kanitha. Ngũthiĩ tu. Ni rĩu rĩ. Computer yandehera rĩtwa rĩaku tondũ we nĩwe wahotana ciringi 200 nĩ ciaku. Oh my. Ya na no tũkũmenya ũrutaga wĩra ũrĩkũ. Oi matogo sukumana nyendagia tukuo twa ciana. Aya nona Ngai nĩoka. Ni kuria na mweri mwerũ. Na mweri wa kenda. Ukoretwo ukigeria maita maigana? Nilianza kitabu diagete mwaka ni guthira ũrathira kuma rĩrĩa ndambirie. Sawa rĩu nĩ muhotani witu. Thank you radimo imuno. Twi hamwe. Haya, thank you ucio nĩ muhotani witu wa mbere na ithaa rĩ narĩo nĩ rĩa kerĩ na twĩ na ithaa rĩa kerĩ na nuthu ũguo geria mũnyaka nĩ tondũ nĩ gũkorwo ũkĩkĩrĩrwo mbeca icio ciringi 300 koguo ona Redia eka thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account ni Kameme onawe ithaa rĩ rĩa kerĩ ndũkĩgeria mũnyaka ũcio na wone nawe ngĩkũhũrĩra thimũ kama kawaida ũguo ona ndeka na ũguo gũkũhũrĩra thimũ thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account ni Kameme maita maingĩ nigetha maundu makorwo mari mega ndirenda nigetha our Reverend Gatune akorwo akirikia message yake na tuhoe nigetha nake Mangreti kana maitu itugwitwo Mangreti atoinire haha anyitite ngita na microphone agacoka kana timu nene haha wehorera yo hau ni mukuigwa muinire wi haha no mbere yoguo ni kama kawaida Rĩu kwĩna maũndũ merũ mokĩte thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩyo yaku kana thĩinĩ wa mũciĩ waku kwĩna maũndũ merũ mokĩte nĩ tondũ Dhahabu Land Limited rĩu nĩ marĩ na kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherekea na Dhahabu no wĩhotanĩre ngari ta Probox, Toyota Fielder, Mazda Demio no wĩhotanĩre ngari icio mũthemba wayo o ĩmwe yayo Probox no ũgĩe na no ũgĩe Mazda Demio no ũgĩe Fielder nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ tondũ kĩhĩtahĩtano ino gä kä rathi atä warä ha buroti ya Dhahabu Land Limited waiga nä å kwenda buroti kwa Dhahabu Land Limited nä å gå korwo å rä å mwe wa kå ingä ra kä hä tahä to-inä gä kä na marakå ra ti mbeca nyingä kå ingä ra kä hä tahä to-inä gä kä no kå rä ha ciringi 10,000 no kå rä ha ciringi 10,000 å gakorwo å kä ingä ra thä inä wa kä hä tahä to-inä gä kä å guo nä kuga we warä ha mbere ya warä ha na wathi na mbere na kå rä ha å guo no guo å rathi na mbere å tuä kä te må hotani wa
wa ngari ya Probox ya ngari ino retwo Mazda Demio uguo rathi na mbere na kuriha wambiriria kuriha na 10,000 uguo matiragwetia mbeca nyingi ni 10,000 na magakwira atiriri we wokite gwa Dhahabu Land Limited kuriha mugunda ugicoka ukiremererwo riu we muhingurire onawe tiga gwitigira onawe worire ukiuga ni ndaremo ni kuriha ni tori kwi mundu rihaga dhahabu kana karihaga mugunda rimwe agacoka akora urero riu uka wigirire kiria wina kio ciringi 10,000 guthi na iguru nigetha wingirio kihitahitano-ini giki riu githikiririe we nawe ungienda kugura broti uguo ti kuga we utari wagura guku gwa Dhahabu Land Limited nduri muhingurire ona we utari wathi gwa Dhahabu riu we muhingurire kihitahito-ini giki uria ukuria mbeca uria uraruta mbeca nyingi uguo noguo kihitahito-ino giaku kirathi kiongererekeire kana uguo uhotani waku noguo rathi wongererekeire. Sherekea na Dhahabu iguthi na mbere nginya mweri 30 uguo ni kuga ni mweri mugima nginya November ndugikorwo ri umwe ugukorwo ukiingira kihitahito-ini giki riu githikiririe mwago uria menaguo ni tondu nginya mena mwago wa kwihotanira guthi holiday Dhahabu ina maundu mega atia o hamwe no uthi na mwendwa waku na no utwarwo kundu gitogwo Masai Mara ugakirore kugo Masai Mara ukenete oho no magutware kundu go swim na no korwo ugithamba na tumai twa cumbi kuria Diani oro muthenya ni kuri na iheo mwaki uguo ni kuga riria uguthi na mbere na kuriha kana kuongerera kihitahito-ini giki mbeca uguo noguo ukuona iheo nyitha shopping no wikiro shopping uheo voucher maundu mako memega. Namba ya Dhahabu Land Limited namba ya Dhahabu Limited aria ukuhurira thaa icio mere ni ndaigua mwina kihitahitano na ni ngwenda kuigirira ngirisi 10 kana thi na mbere na kuigirira mbeca ici nigetha ngoro ndiri umwe wa kihitahitano kia ngari ici. Namba ni 0707 177 177 namba ya Dhahabu Land Limited ni 0707 177 177 thaa ici umahurire ukorwo uri umwe kuingira kihitahitano-ini guku gwa Dhahabu Land Limited. Sherekea na Dhahabu riu thaa ici maraheana ngari ya Probox na makaheana ngari ya Demio kana Fielder ngari icio ithatu ni irotherwo na we newe ungiria ngari ino tamenya Kademio na nwe riu thaa ici kauba kauba riu igirie 10,000 ukaria Kademio ukandikana ugakoragwo muthenya urareherwo mbeca riu githikiriria Fielder no ukuage family yaku nayo Probox ni uyi kwaja aremi Probox ni moyo wira uria rutaga riu haha no ukorwo kihotanira thini wa Sherekea na Dhahabu guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri na ni mwago turathi na mbere gukwira ati guku no kuongiona mwago wa kigoco ucoke wone ahunjia kurehere ageni matiganite our reverend yes riu kiugo ni kiega na gia celebrate muno ithaa riu ria mbere hallelujah na ithaa ria kere tugithikurikiria atuigirie ageni aitu niguo ni njundu ngiga kiugo kimwe kana igirio kurikiriria yes nigetha ucoke uhoe noguo tukona na hindi wengi ngai ndakena muno mundu wa ngai na ni njokagia ngatho asante ni undu wa guka o ndagwita ujiraga mundu wa ngai ni ndonekana noguo ukatuheana uhoro uyu ndiri undu na ni urathimaga andu asante karibu riu no kuga ni wega ngikiumira njuge twacokeria ngai ngatho muno na ngai agitwike wega thengio muno athikiriria aitu na atwiroreri kuria guothe muri ndaheo ndagika riu ihana ya kurikia na tukugoca ngai ni tondu wa ndetu eho tukwaragia uhoro wa gukuro nigetha tuthie tuhoe uhoro wa kuma thiine wa kinyaririko kiri andu matuingiragia na magatutonyia thiine wakio na twathoma Thaburi 40 mamboro-ini wa ithano uthikiriria mandiko marauga atiriri ati thu ciakwa ni cinjiragirira wajane tutu ndirarikena kiugo giki kiandikitwo thiini wa Thaburi 50 na 4 mamboro-ini wa 4 na 2 Psalms 58 verse 8 nigetha wone uri andu manyariraguo na wone uri andu manyariraga andu irauga ati Thaburi 50 na 4 mamboro-ini wa 8 marotweka otandino ho matweke uria etwekaga igithiaga marohano ta kihuno kihunetwo ni mundu muka kiria gitonete riua muthikiria wakwa taigwi na guthomera ciugo ici nigetha umenye andu no makunyarire andu no magutindike na magutindikiririe nginya kia muthia ugathira na tukwenda tukerekia tugi atirere tira makania aria makoretwo makwihotoreire gutira makania aria makoretwo magutindikite ona gutira makania aria maturite makugekete wajane tino igwo aria maturaga magekete urokua
Urothira na ciana ici ciaku. Urothio kuharagana. Urohinja. Uroria na wage guthie kioro. Igwe mamiario miuru. Urogea miatuka. Igwe ma. Magoro nginya nda nginya thithi. Uroitwo kiria ngima. Uroitwo urogwa. Urohia ndogicu. Mahoya moru yani. Na omero maro. Leure. Thaburi 58 mweri wa kanana ri ithe ndona uria andu mekagira andu maundu moru marauga atiri ati urotweka ta ndino hoi urie twekaga igithiaga thira makanio rumetwo no rumanetio nake taigwe muthikiria witu tugithie kuhoya thira makanio no akurumire na kurumanirie nake umothe toria Ngai aturaga muoyo kirumi giothe kiria wathereirio marua mothe maria wathereirio bara ciothe mathire mashira ngoma ciothe iria wathereirio niguo tukwenda kuga iroto matugithie kuhoya in Jesus name. Ngai ena hinya renda tuhoe haria hothe uri tuhoe nigetha Ngai atuteithie na atuike wega. Oh yes. Mwathani Ngai tha witu ni twagatha ritwa riaku ni twagucokeria ngatho. Oh yes. Ni hinda riega watu nengera na twaria ciugo ciaku thiini wa mitambo ya Kameme TV. Tukwenda gwitikia andu aku ni akinyerera ni uhoro. Yes. No mandiko maugaga kiugo giaku ndugagituma gigucokere gitarutite wira wakio. Thengio tondu kiugo giaku ni kiahonia ni giekira hinya ni giakura ni kioya mundu na iguru na kiinamura na ke mundu thayo na mwihoko na kirigiriro na waya makoreto mathiririo mauru na hoyo makure aya makoreto magecirirwo guthira Ngai witu mashira matho na mashira mauru ni twamatomithia na twamagia hinya lathima andu aku lathima mitule andu aku lathima mawira mao lathima miaka ya andu aku matigukua aria mashirerirwo giconoko ni twakirugamia aria mashirerirwo mathirire mabarabara ikuo icio ni twacirugamia o ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amina. Amen. Gacokia ngatho. Yes. Wacoka kuria kahuro mageithie. Yes. Na ni njui ashirika kuothe makorogo me mashabiki maitu. Niguo. No merage ni tumendete. Na endo akigwa nginya wa Janet itu na mundu wa kahuro ni aria. Ni akiuga ni egucera. Mbeca icio ciothe. Ni arehe muhothi. Githe ti kirathimo. Ni arehe gicunji. Tukera Ngai ni wega. Maririkanie namba. Asante sana muthikiria wakwa thengio muno ona nogo ndirona maruga atiri. Ni mauta tumai. Ati ndirenda gutuma tumai. Ni matume kwi namba. Namba ni we no 0724 493 208 0724 493 208. Thank you. Amen. Tafari njega mundu wa Ngai. Thengio mundu wa Ngai. Wow, ni ithariega riu naro ithari ni moto sana kama kawaida riu horero hau ngoikiririe ageni aitu no mbere ya ageni aitu maingirite tengera haria thimu-ini yaku wikire rwimbo rwa Martin wa Janet wikire rwimbo rwa Martin wa Janet rwimbo rwitagwo nisi twainamirira twaguthathaia njire twainamirira twaguthathaia ithuothe twaroga twakwambararia ngoro yakwa gatha Jehova rwirigo rwakwa na ndukana riganirwo ni maria na gwikira nisi twainamirira twaguthathaia njire twainamirira twaguthathaia ithuothe twaroga twakwambararia rwimbo rutara marukiina thimu-ini yaku ndukuigua wega we muhunjia we mutumia we muiritu we mwanake rwimbo rwega rwina kirathimo na rwimbo ru andu 50 no marathi na mbere na kwamukira credit kia magana meri uwe we na thimo utekirite rwimbo ru toya thimu yaku hinye *811*332# oya thimu yaku wike rugambiru na kuhinya *811*332# rwimbo ru ukuna rwikira thiini wa thimu-ini yaku oho hena message iguka thiini wa thimu-ini yaku tajikirie kwi namba eno ya 0723 328 tajikirie kwi namba eno ya 0723 328 weterere munyaka wa credit kia magana meri tera rugambi rwa Martin Janet nisi hihinya *811*332# origi
811 star 332 hash. Haya, thank you. Rĩu nĩ mathaa marĩa mega marĩa wetereire mũno marĩa ngũkwĩrĩte ndĩna ageni a bata mũno ngwĩraga iheo citũ mathaga maitũ aini aitũ mathaga maitũ tũkamakenerera aini mainaga nyĩmbo tũgakena tũkaigua njuĩrĩ citũ ikiambũrũrũka tũkamanyitĩrĩra nao tũkaigua kana no maragĩthiĩ na mbere na rĩrĩa wamaigua makĩina nawe wĩ hau ũkama support ũkaiga eni no kamahũrĩra rũhĩ rĩu ũmũthĩ ngatĩkana mũno gũkorwo na maitũ twaiguaga harĩa gabere-inĩ kaigua nyĩmbo ciho kaigua rwĩmbo rũu karigwo kairĩtu gaka kaina rwĩmbo nĩ karĩkũ tondũ he mũgambo yainaga naguo ndiũĩ kana no guo naguo thaa ici ukaigua mũgambo ukaigua hau hena ũhoro na rĩu ndĩrenda kũmũ-introduce nĩgetha akaribishe na ndĩrona ena nginya team. Karibu sana Margaret Komu, mwathani arogocwo kuhiriria microphone nĩgetha andũ amenya rĩ makũigue wega mĩoyo na igũrũ guo wega kaigua ina thĩna ĩni ũguo ndũ mĩoyo ũguo gũkũ rĩ ĩni kuhiriria rĩu. Haya megeithie mũrĩega tũrĩega biũ. Yes, tagwa Evangelist Margaret Komu. Amen. Ndi muhonoku nyendete mwathani. Yes, ni muthamaki muturire-ini wakwa ngozongezea hiyo volume kaire tukanini ge class 4 onokia ni njuira hakwa Ngai wira hakwa Ngai ta turirikani ura wainaga mundu igwe aririkani uguo ta rwimbo ndainite 1994 rwimbo ndaine rwimbo rwa mbere tazama naja upesi nikiwa na unjira mikononi. Haya rũrũngĩ. Haya 98 kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Hau nĩho tũrĩ rĩu. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna mwathani. Mwiteni Bwana madamu anapatikana. Mwiteni Bwana madamu yu karibu. Wewe rĩu hatirĩ ũrũngĩ nĩ woka. Ndaketa mwĩtwa Ngai ni wandoranĩria baraya irikana mwĩtwa rĩa wetire mbere ya mwathani rĩrĩa wetĩkirie atĩ nĩ ũgũtũrwo twaranaga nake na twarorwo mũthĩ nĩ ũmũtirikĩte. Rĩu nĩ my request wambĩ na rũu kana rũu ũbangĩte no ũrũĩkĩre gatagatĩ-inĩ na nĩ wĩhũragĩra rĩu ũmenyitĩtie ũguo ũmegambia huahua tagambia wewe oja na no kana timu mwĩtaga twĩtaga Shilo wakwĩrĩ maiki na twakĩigua Shilo Worshipers. Shilo Worshipers bad na nĩ gũtongoragia rĩu tondũ nĩwe mũnene wao rĩ marigeithania tukirikiriria riu etoro niwe munene wa no wa mareheri na riu andu maetereire kuigua kire waturehera ri ndona hena madamu muthaka wi mwana wakwa na wewe hawe muthaka biu kinya wina ngoro ndi ha mbere wina muthuri mwanake hau mwega taki ena kinya gataike haha uguo gaka oirio muthi agwa kameme gaka aire gaka ndingitiga. Haya nake madamu wi haria thirete taki na red na black uguo ni kuga rwimbo ni tu muhuri wa sorwe haria etagwo tagota toigwe uragita na hinya muthuri murugamia na hinya ni uguo. Haya nake mundu wa keyboard takiri haria uguo tagatoigwe kiki ketoigwe. Haya na hiyo microphone irorwo tafadhali hau please. Haya twende sasa 1 2 3 hey Thank you.
Ndukariganirwo ithaa rĩrĩ kwĩna mbeca nyingĩ mũno
mwisho ya Evangelist Margaret. Haya, watu ikoshokera rwimbo rwa ruo yakwa kia mwisho kina Yesu, ruo yakwa kia mwisho kina mwana. Kwa sokera rwimbo rwa Edi ugo Negwa hau
mutumia we hau no mastirethi ate magwa kumucie ati agana wakorire gikate we ati aganie no muthuri na ciana wirorere mutumia we haha evangelist aramihura kamekunyogwo no amuri no mwana gikunyangita no akuri no muthuri gikunyangita ona we muini hau wagondereirio ukiuga he nyimbo ciakwa angaitithiaga handu itimenyekaga wene we utagia na time ya nyimbo ciaku riu thikiriria ni ndiro na ni gucokere gutukirikia na here burungi bado ngwita gotha rwaku Ilikana mwetwa waitire bere yanga na ane isho igiri tukirikira mwisho-ini utarudia hena ndugi mundu ona makiko appreciate taru mundu gwitwo Eunice kwa protocol ya kurekia bu ya governor wa Matangi kurekia bu government ni marakwirorera na Eunice aiga we model yake na ni endete wini waku muno kure social media kwina andu ta magana na magana ni gukenio ni mutumia uyu raina wega meyumiritie kiumiri kinya kururaya kure andu marakwirorera ni gukena niwe riu kure andu mariga atiriri mutumia ucio ri tondu ria aina wega ri na tondu gucoka haria kurikiriria na nyimbo icio igiriri twamba twaheo ithagumia ria kurikia ni ndungata ya Ngai ria tuhaririria ithaa riri tukimirora we muonekaga uria inyuĩ muonekaga mwita timu ino ye wamita Shiro no akwirie maiki nigetha makoigue wega tondu no waina wega muno na winage kaingĩ ũguo na Friday wihariririe no muguka ringi mutunengererie ningi kigoco tugitaga kesha umuthi riu ni kigoco Sunday riu ningi uke kesha ningi turare tukigoca gukinya thaa 7 tondu kigongona giki kogi gya kugoca na kunengera Ngai ugoci nigetha ma stress mari andu monete wiki ngima tariu mauru maratrend kuria nenda-ini kaigwa andu mathire thabari marikia matugana na mitino tumani ne stress na kugoca Ngai tu na kumahe kirigiro na mwihoko na ni wikite wega no thi na mbe ndugakue ngoro maitu uthie biu na andu akamemeni andu atana kwi andu megukuhurira thimo makwire continue ona kuri mundu ukugurira gacai ni ura mukenetie na ni ona thithino ria itekire ni ona thithino ikikire ati thau mundu athura mathi manyue maria tumandathi na gacai ungigurira timu no gacai mama mathi handu mahuruke thi maige ne macambiki ma kameme kamenyama twagoca Ngai twaikara handu twaria ndu macambiki ma kameme tamira muonekaga maitu mwathani agocwo muno ni namba yakwa ya thimo ni 0723 31 4408 cokera ringi 0723 31 4408 riu we niwe kuhurira thaa ici riu ni acio ri iyo namba ni kunginyira we mwene ni personally ona menda mundu ona enda gugwita kwake kanitha enda kunjita kanitha enda gugwita pati handu enda kunjita hena uhiki hena kihiguro kia nyumba ukigambie ngito guoma andu machangamuke mecokere ringi na worship ni munyara wotuko menda gwita kigoco ruta gikithiaga na giki tugacoka ngienda mathiko maku mahane to hiki ni mathiko tondu no gwaikuo tondu no nginya gukuo mathiko maku twite tene ona ti make ni kwenda jete make tondu tuaga githire ni wake kwenda taurera mundu ria gwita mathiko make ni kumera turauga atiri ni muinaga kuria andu mena kieha mugacikarahuka thiini wa Jesu kejokere na mbeo 0723 31 4408 na muonekaga kuna ukorwo ku thaa ici ru ukoragwo itura ria Naivasha umire Naivasha muoka noka guku Ngai amurathime riu tondu no nginya tugiuke na ndakena ni opportunity no kuhe tondu tugiturite tuikarite na ku nimeshukuru sana ona we ungeigua ri ona ka Michael by the way ni ndirambiriirie ndina igongona riaki ria worship Ngai cokera Michael Sunday worship Sunday worship Sunday koretwo Ngai ahete murigo wandu gukaga Biblia yugaga itai atumia aria mariraga na kigi moke mandirire twende gucokia wini kana haria twari tene ari kana Martin mukurinwa riu muroti ni cokie ho uria andu maikaraga na andu matige kuina wini ni wathirire wa gospel kiura ugariu ati ainyera mari atene mathirire ucio no wathirire uyu ari oho tulikuo ndenda gucokia kiundu kiu cokia bioma ndagwita mweri 8 Sunday uke kigoco thutha wa kanitha
wakorwo kukigwa hau Naivasha kundu gwitagwo Mirera wakinya reri horera thimu na nikio ndakuhe thimu iyo uke tugoce Ngai na tumwire ni wega muno Abundant Grace we mwene nikuo hujagia ku na tugakena muno ndukirekia andu amakire o mundu nigekira ikemo second mundu akaiga ritwa riake na akageithia mundu umwe niguo nigetha tuingira hu hangi higura maiki icio kai muhoririe andu a Ngai daria aya mwiroreri wa Kameme TV yes ngugeithie ni njitagwo Dan Wainaina nimete mwena wa Naivasha kore ya hare hetagwo Kayore na njuge ningenete ni gukinya guku gwa Kameme ni tondu ni chance turaheirwo niwe Martin wa Janet tugakena ni uguo tukite ngeithie mutumia wakwe hare Kayore na jamba tuthakaga nayo keyboard etagwo Dani na andu othe a Kayore na Maera na andu a Godi tondu ni kuo mucie Godi ni njukite na Godi he kiama Ngai wekire kiama kou tafari ande iroka guku ita githima kia muoyo ri iria ndatura station fulani ri Godi ni ndokite na hau Naivasha na kana gaturite na mara meja no gika mucango ari munene mara maturite ja akamia kadiwe ka nina agetano ni miaka 5 riu oye na Ngai agiteithia kana kau na gakihona na tukiona ndagitari na agicokia kana kau mara thaici gatugoroke muoyo gakoragwo gesa ugo andu akodi ni mwakiona mundu wanyu no aragitherema na mwaka ndiri okuo andaki muririkana asante sana thank you muno ugo andu akodi mugeithike muno mai mamwe hau uguo na andu othe akodi na Maera na Naivasha Kayore pastor wako ageithike etagwo Pastor Kironyo wa hare Full Gospel ni kuo thomaga thank you muno asante sana my sister nairo kigioka undu mwathani agocwo mwiroreri wa Kameme TV haria okay mwathani agocwo mwiroreri wa Kameme TV amina nie njitagwo Alice Mwenje na makiria maugo ndi muhonoku na ni njui Ngai ni ahonokagia atumia na kamaturia makiria maugo ndi muini wa nyimbo cia kugoca na ningenete muno ni undu wa gukinyithia maguru makwa thiini wa Kameme TV kugerera our sister Madam Margaret akanjita tondu ni umwitite ni ma you need a man na ni matondu wake gukuona na nie ndakuona ndacokeria Ngai ngatho reke njuge ni ngugeithia my mom emwena wa Murang'a Ndui-ini mam ni ndakugeithia Grace Nyambura na ni ndageithia Paul Kibe uria rugamite ithenya ria baba ni mwana wa my sister Ngai akurathime na gwike wega reke njuge ni ndakena muno Martin wa Janet ni undu wa kutuhe platform iyo na ndi muini wa kugoca nyimbo cia Ngai nyinaga rwimbo ruinagwo atiriri nitware mathaithana magoro citu nitware mathaithana magoro citu nitware mathaithana magoro citu ndugaturakererie mwathi ndukareke ngoro citu cigithiukiri-ini ndukareke ngoro citu cigithiukiri-ini ndukareke ngoro citu cigithiukiri-ini cigithiukiri-ini ciena wihia good one voice ithaka riu YouTube-ini rutire YouTube-ini niki no ndirathie tondu ni ndakuona ni njui ni nguthie na nginye hau tondu wa Ngai ni video tarutite kana dirutite video rwimbo ru ni audio rwire voyo the process ini waruto turehere amen ngagweta guni jitaga ainiero amen riu ngagweta wine guku amina haya I'm humbled thank you God bless you brother wihare kuhuraga gitai soro ndume nduyarie uga kaundu brother no geithie mutumia kana ciana kana ugeithie andu anyu sema jina yako mwathani agocwo amen nie njitagwo Devi wa Solo wow andakena ni gukinya guku thank you Martin wa Janet Ngai akurathime amen ni ndurandiririe guka media-ini ukoragwo mwena uriku ni tukoragwo haha Kayole Sociani na niguo urahura soro thaka ni mwathani ni ukijethe ni ngugwetha ndakena muno na Ngai akurathime ni gutuhe platform amen
niĩ nĩ ngũgeithia nyumĩte kũrĩa nyumĩte engineer na ngofu ngeithia andũ akũu othe nyambĩrĩria na mwarimũ wa kũrĩa wandutire solo etagwo Michael producer wa Greater Heights njoke ngeithie cũcũ na guka kũrĩa njikaraga nyina Kairũ na Mayang acio othe mageithĩke na Ngai amũrathime. Amen. Asante. Nitwakena na rĩu ngĩteo yaku nĩ thaka. Thank you. Na ĩna mũrĩo ĩna kaũndũ gathaka. Nĩ Ngai. Rĩu gwĩciria anake akwa nĩ mona kwĩna ihego ingĩ na kuo ũguo. Cirabatara kũrehwo haha nacio ikamenyekana taguo. Ndakenera Ngai. Nĩ kũhe chance ĩno. Amen. Ngai amũrathime. Asante. Haya mũthuri hau ũrahũra nayo bass njega mũno so kahũra keyboard kanyoroka twĩre rĩtwa baba. Yes. Soko guo hau nĩ he. Oguo hau nĩ he. Arĩrio hau. Rora harĩa rĩu. Ndacokia ngatho mũno Martin wa Janet nĩ gũcemania nawe rĩngĩ kwĩrĩ twacemanĩtie nawe hĩndĩ warĩ session ĩngĩ na kũrĩa Naikuru ndamĩona hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩa mbere twacemanĩtie nawe ndamwĩtĩte na kũu Naikuru nĩ watwĩtĩte ndigĩkĩririkana mwena kanitha rĩkũ twarĩ na mũndũ wetagwo Kĩario wa Maraigucu ndona na no ndagĩthakaga keyboard thengio niĩ gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ng'arua Laikipia Ng'arua Kĩnamba ndakuona na gwitũ nĩ handũ hetagwo itũra rĩa Wangwaci kwa mwarimũ wetagwo Mr Ndirango na no nyende kũgeithia mũno andũ mageithie andũ acio othe ndingĩhota kũgwata o mũndũ no nyende kũgeithia baba etagwo mami etagwo Mr Ndirango na nyina wa King'ori niwe mami na ciana ciakwa Joy na Wairimũ na Saimo. Asante. Na ndakena mũno na ndingĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũmwe harĩa andũ manjĩrire twaga kũmageithia tũtigathi kũu tũrutaga wĩra na ũyũ haha Kayore metagwo atĩa kanitha wa PCA Sociani. Wow. Manjĩra tuoka gũkũ tũmageithia mũno nĩguo mũhũraga matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Eroda Patrick Karanja. Kũu Patrick mũrata ũrĩa wakwa ũcio nĩwe Eroda witũ kũu ndanoka mũno kũu nginya ndehete maraivu maingĩ mũno ma station iyo ndagĩtũraga ona ĩno no tũgũthiĩ kũu so ciani PCA nĩ arataka mũno na tũgeithie mũrata ũngĩ pastor witũ ũtwĩkĩte mũrata witũ mũno nĩ aratwĩta mũno crusade aretwo Alexander Jode ũyũ mũini ũyũ ũmwe na nake no twende tũmũgũtũ no mwĩre ndĩramwenda haha okay nyĩmbo ciake live rĩu nĩ tũgũkana nĩ thaka mũno nyĩmbo ciake nacio cikĩino live rĩ Alexander Jode rĩ ũmwĩre ndĩramwenda gũkũ nĩ ngũmwĩra twauma gũkũ ũguo no nginya ndĩmũhũrĩre thimũ na ndĩmwĩre njoke ngeithie andũ arĩa othe ndutĩte keyboard nĩ ndutanaga keyboard mapianist othe nĩ aingĩ mũno matongoretio nĩ mũndũ wetagwo Wagura wĩna gũkũ mĩena ya Nyĩrĩ Ngai amarathime mũno. Amen. Yes. Thank you twacokia ngatho. Asante sana. Margaret hena ũngĩ haha haya kamũiria kamera mũthiũrũrũkĩtio nĩ ũramwona haya geithania nawe Bwana asifiwe. Amina. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Ĩyo yaku ĩthĩ mũno ndiũ kana ũrakĩiguĩkana ongerera njĩtagwo Tabitha kuma itũra rĩa Mwendandũ no njikaraga Naivasha thomaga kanitha wa Join Christ wa Bishop George wa Rũĩ na nĩ anjĩrire ngũgeithie agageithĩka mũno George wa Rũĩ na gĩkundi ndongoragia gĩtagwo Joy International Voices ĩyo nĩ kwaya ndamageithia othe njoke ngeithie ciana ciakwa Stefan na Saimo mami witũ Mwendandũ na sister ciakwa ciothe he andũ tũikaraga nao hau hetagwo Naivasha PCA Kameme bio na thaa ici mekũnjĩrĩte maihũire nyũmba makĩnjĩndorera metereire othe nĩ ndamageithia nyina Mbũi he twana tũkũnjĩrĩte ndĩtũgeithie kina Mso Ian Rose Maureen Dan nĩ ingĩ acio othe tũikaraga nao nĩ shabiki ciakwa nĩ makwendete mũno na he mũirĩtu ũnjĩrĩire ngũgeithie wĩtagwo Recho Zindu nĩ ndona kadamuona nĩ shabiki waku anjĩrire na ndikaume gũkũ itarĩ namba ya thimũ ndĩmũtwarĩre nĩ yagĩtio rĩera-inĩ nĩ gũkũne kanitha wothe wa Join Christ Naivasha thank you andũ a Naivasha othe nĩ arata akwa nĩ mashabiki maitũ mothe thank you evangelist Margaret wa Komo nĩ wĩra waku mwega rĩu namba ithe ndwakĩheana ngwendaga ũhurũke hanini atĩ mũtumia mũrata wakwa aranjĩraga ndĩmũkue tondũ ũrĩa kwendete etagwo ũcio etagwo Mama David kana Reverend
Reverend Hari akihoto atetagwo Mrs. Reverend Kimui Mrs. Kimui na Bishop ni ndamageithia muno ni akwendete muno ajirire ndikamutige ndamwendie na handu ingi mwikira hinde weki no nginya ngaka nake ndina my sister etagwo Pastor Jane ule Naivasha na family yake ndina my brother Kahawa West wetagwo Komo na family yake my brother my brothers my sisters na cia my brothers na sisters mugaithike inyuothe na kanithai na netoiga namba ya evangelist ni 0723 314408 wow mukaba kuhuruko harani nigetha tobe tuikiria awadungata ya Ngai haha we nayo tunengere ithagumia ucio tago evangelist wa komuna timu yake ya kuma all the way kuna Naivasha nikairo murathima no komwe mashabiki ndimwiraga ni ino tafarira ni yanyu inyunywe driver mwena ku ishagini inyunywe inyunywe driver ngamurehera andu aria mamwaka muno na ku ishagini aini aria muinaga nao kuguga mare haha ona nyomo kaigua haria murerorera kana gwa Kameme TV niraromboia iheo na nirahomboromboia talent gwa Kameme niragukuririkania ndina 300 itharire kiinikirira ni 300 thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme riu tikirira besha icio nigetha ithari nario ukorwo ukiinikirire kono ukionengererio besha ndagika icio itigarite cihandira cigana thaa 11:30 nigatuko tukiuga kwa heri ya kuonana riu no wega uririkane ciringi 300 nigukorwo ngikunengereria guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Asante sana. Riu ithari ni ithari ega muno ndirona ndungata ya Ngai ikiharirio muno haha nigethe tunengererie ithagumia na riu ni ithagumia ria kurikiria tafarira guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na Ngai witu arogocwo na kumio. Nyambe nguririkanie uhoro wa kambuni iretwo Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited ni marasherekea miaka 7 mena gusherekea miaka 7 ya wendia wa migunda rira makoretwo makienderia mashabiki mao kana aguri ao a migunda uria witagwo kana mawitaga Prime Dhahabu Land Limited. Riu ni mari na offer kuri customers ciao ciothe aria othe makoretwo makigura migunda kwa Dhahabu Land Limited ni tondu wa miaka 7 Ngai witu atongoranetie nao. Riu mena offer kuri andu othe ao aria makoretwo makigura migunda kwao. Mugunda uria marendia na offer ni wa 50 by 100 na we mwena wa Marindi hakuhi na project ya Garana Kulalu hitukiire barabara ya Sahara Gate bypass. Broti iredio na offer kana price ya 70,000. Wow, 70,000 only. Tajira ukirerio 70,000 hamwe na title. Ugo ni kuga uta 70,000 si hamwe nginya title. Riu we na 70,000 ri ndugithie gwa Dhahabu Land Limited. Riu tha ici mena offer ya mugunda uyu wa 70,000 na namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ ĩno nĩ 0707 177 177. Riu tha ici Dhahabu Land Limited mara celebrate miaka 7 ri ndugitengere kurio we ukoretwo ũgũrĩte mugunda kurio tha ici riu mena offer na iheo maraheana. Riu nĩ merĩra agũri ao othe mũndũ wothe ũgũrĩte kamugunda kwao mena offer ya 70,000 gwa Dhahabu Land Limited. Namba yao ya thimu ĩrĩa ũkoranĩrie nao nĩ 0707 177 177. Namba ya Dhahabu Land Limited umereni kamugunda kau ndaigua ka 70,000 Martin wa Janet aratangatha ri o hamwe na title ni gukenda ni 0707 177 177. Wa Kameme TV muthigi wa ruri ni ithari ega muno na ngona mashabiki ura mari maige na uria makenete tafarira ino na gukorwo hamwe na ithui na Ngai witu amarathime na meke maundu maitu hituko guo tiga kumaka hituko hanini mwerekera akarekia hitukio maitu anyuete mai nyuaga cai kauke hau na migate yo ta 10 uguo nyuaga gacai thie na hau maitu maitu ni ona we thie tu brother my sister thank you. Haya oneno ri kiikare na hau uguo ni tondu wa gukorwo ini ngikorwo hangionekana ndi wiko guo nigetha maundu makwa mari hana nigetha muhunjia nake agikorwo akiaraniria hamwe nani mutungatiri ugutwo Reverend Rebecca ndiramuna nake ehaho ithari riri ria kurikiriria tafarira ino na nigwenda kuga kana microphone yake kiri njega nigetha tukimunyitie ugeni tukiigwe
ndumiriri ria aturehera mweri wa kenda ni mweri imwe na mweri wa August ni warikiriria guthira mweri wa 8 ni warikiriria awandungata mwathani arogocwo amen Martin ngai no akumenyereire amenyereire vio kure waima kuma mwena wa Kawangware maroiga atia kutuhunjitie ngai bio amen kuma kwirigana niguo nituhunjitie ngai arogocwo amen twi mweri wa kenda mweri imwe niguo nitukwenda guturana na ngai mweri wa kenda na ni kuri maundu muno marekekire mweri warikirira ona ni kuona andu ingi makiandika nenda-ini cia ukinyaniria magacokeria ngai ngatho tondu kwi mundu utangikite muno mweri ucio wena na warikirira niguo nigura tumuhe mwihoko niguo ati mweri ucio niguthira urathirire wenda nathira niguo na nie ndumiriri iria ndoka nayo ya mweri wa kenda ndiratwarithia nyeria nyuma nayo kigongona-ini ya ati ni mweri wa guciara mutumia kuaga ihu mieri kenda mweri wa kenda niguo aciaraga na njukite kwira andu a ngai mariganirwo ni maria mahituku ni tondu ni kuri undu urekika mweri wa kenda undu urakunuka kundu uterigirire ni ihinda ria kwehererio kiriro na gicakayo Martin ningegetio ni ngai ni tondu ngituika wa guthie na ngai ni athiaga agikwaragĩra mweri mĩeri ĩyo ĩngĩ ya gĩcayo ĩrarĩ ya maruo no mweri ũyũ wa kenda nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa ngai nĩ kũrĩ mũndũ ndoka gwĩkĩra hinya na kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa Isaia 43 kuma mũraini wa 18 hau nĩho kiugo kĩa ngai kĩrĩ Isaia ni Isaia 43 twanjie 18 nigetha nguhe mwihoko wa uria ngai arenda nawe kiugo kia ngai kirauga atiriri no riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene Martin kwe mĩeri ĩno ĩthutha nigukoretwo na gitangiko nigukoretwo na ruo nigukoretwo na mathina no ndaingira station-ini ya Kameme na undu mweru ati tigai gucurania na mutuike akuriganirwo na maundu maria mahitukite ni tondu gicayo giukaga utuku no rucini gugikia gugakorwo na ngemi ni ndiratia ngai wa matu-ini nigukorwo Kameme mweri imwe mweri wa kenda 2024 ngienda kudikirira mundu wa ngai ni ihinda ria kuriganirwo ni ruo ruriogereire ni ruo ruriogereirio kungio gacambio kungio kanunga ukonona ni guthira urathira no Jehova ni okete na rwario ni ihinda ria kuriganirwo ni maria mahitukite ndugecuranie ringi ona ndugethikire ringi tiga gucoka kuria manjuragia ki tiga gucoka kuga ngiragana no mangoragia ngai ni ari na kiugo ni ihinda ria riganirwo ni uria wikitwo ni thoni uhumbitwo ni ruogereire ni gicambi ogereire ni tondu ngai ni aroka gwika undu mweru ni uhumbitwo nguo cia magigi ni uhumbitwo nguo cia thoni angi magakua uranjaga nigetha monio githira no Jehova araigariganirwo Jehova araiga tigana na maundu macio ni tondu nie ndi ngai ndi mucie wa matu-ini ndiagite kuona uria magwikite iriganirwo ni maundu macio ni ndiroka gwika undu mweru kiugo kia ngai gigathie na mbere kuga atiriri mũraini wa 19 atiriri nigwika undu ungi mweru haleluya amen ni areka undu ungi mweru kurora na gicambio kiria kirari hau mbere ngai ni ekweheria gicambio ngai ni ekweheria maithori bwana asifiwe amen ati ndireka undu ungi mweru naguo ugukunoka o riu githe mutireke umenya haleluya undu uria Jehova areka Martin mweri uyu wa kenda andu no mari umenya ni tondu ngai arauga ni gukunoka ugukunoka koguo ni undu matareciria ni undu materegereire ona ni undu matari marota ni tondu wa muturire waku ni maundu ngai ahithete nigetha ngegie andu aria mari ake ni maundu ngai aigeire
andu aria metanetio nake aria magereirio maruo aria magereirio gicambio arauga undu uyu ni gukunuka gukunuka na githe to muriki umenye haleluya koguo ni undu uronekana kila mahali ni undu uronekana mabururi-ini mothe ni tondu wa kunuka Ngai witu ndaragiririka kiugo kia Ngai kirathie na mbere kuga atiriri uria ngwika niguo uu ati ningatema njira weru-ini ona kuo rung'uri-ini ndume kugie njui. Hallelujah. Ngai urakuhe mwihoko mweri wa kenda. Ngai urakwarĩria muthi wa umuthi ati kuu njĩra-inĩ yaku kuu rung'uri-ini kuu urona gutire na uteithio kuu urona gutire mundu ũngĩkũnyita guoko kuu nĩkuo Jehova aragutemera njĩra kuu ũnyariirĩirwo kuu magũthinĩkanĩtie Jehova mũnene wa ita aroiga nĩkuo ndĩrokĩra kuu magũcambĩirie kuu makugereirie ruo nĩkuo ndĩratema njĩra kuu nĩkuo ndĩregocithia gũtiramakania niĩ ndĩ Ngai nĩ niĩ ndĩraingĩra kuo niĩ ndĩ Ngai kuu rũng'ũrĩ-inĩ nĩkuo ndĩretĩithia. Hallelujah. Kuu nĩkuo areka ũndũ mwerũ kuu nĩkuo aracerera ndungata ciake kuu nĩkuo aroya andũ ake na igũrũ athuri atumia anake airetu nginya ciana nini inyue mugereire maundu maritu Ngai aroiga nĩ ihinda rĩanyu mũriganĩrwo kĩrĩro nĩ kĩrathira ruo nĩ rũrathira rũng'ũrĩ-inĩ rũu kũu mũrona ta mũrĩ aika kũu nĩkuo ndĩratuthera mwĩhoko. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko mweri wa kenda matũrĩte mahingĩrĩirie gũciara gwaku matũrĩte magirĩrĩirie kumĩra gwaku mona tũraumĩra magathondeka kĩũndũ kĩngĩ mona twanjia gũcaina magetha gĩko kĩngĩ magakuhaka na matirĩ thoni mathiaga nginya gũtaha maikioro nigetha makuhake nĩ tondũ wa ruo tondũ nĩ marona tũrathiĩ handũ makageria gũgwethera ndeto no Ngai arauga riganĩrwo nĩ tondũ kĩrĩa ndanauga ndĩ Ngai akĩrĩa ndanauga nĩ ũgũciara kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũu maroiga we wika ae Jehova nĩ niĩ ndĩragera kuo atĩ nĩ gũgũkunũka wa ũndũ merũ no ũndũ ũyũ wakinyanĩra kiugo kĩa Ngai kĩrauga no ũrĩmenyeka. Hallelujah. Ngai ũrĩa ũteithagia andũ ake Ngai ũrĩa ũceragĩra arĩa makinyĩte mũthia ihinda rĩa gũkunũka nĩ rĩrĩ aroiga nĩ aratema njĩra aroiga nĩ areka ũndũ mwerũ koguo mweri wa kenda inyue mũhoyaga Ngai na mana roho nĩ kũrĩ maũndũ megũkunũka inyue mũtũraga mũthaithaga inyue mũreraga na kĩgi nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka nĩ ihinda rĩa Jehova gũcerera arĩa marĩ ake nĩ ihinda rĩa Jehova atuĩkanĩrie gatagatĩ ka arĩa mamwethaga nĩgetha etĩithie. Hallelujah. Kũragio Ngai wanyweko na nĩguo mũndũ ũyũ acambire na nĩguo mũndũ ũyũ tũmũthinĩkanirie nĩ Ngai rĩu ũraria aroiga ũndũ ũcio ndĩreka nĩ niĩ nĩ mekĩte mao ona mabangĩte mao ona nĩ mabangire gĩconoko kĩao na ũndũ ũrĩa ndĩreka ndĩ Ngai kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu ũndũ ũcio nĩ ũgũkunũka ũndũ ũcio nĩ ũkũmagegia ũndũ ũcio nĩ ũkũmamakia nĩ tondũ Jehova ndonaga nduma ndonaga kĩrĩma agĩthiĩ kũhingia ũndũ ũrĩa aranĩire na arĩa mamwethaga. Nĩ kũrĩ andũ maragirio maithori nĩ kũrĩ andũ maragirio maithori nĩ kũrĩ andũ maraũrwo maruo nĩ kũrĩ andũ mareherio gĩko gĩothe kĩrĩa magereire. Hallelujah. Mweri ũyũ nĩ wa Ngai mweri ũyũ nĩ wa kenda nĩguo mũtumia akuaga. Hallelujah. Nĩguo mũtumia aciaraga na ũndũ ũmwe ndĩratĩĩa Ngai Martin na mweri wa kenda ndũhĩtũkaga mweri wa kenda ndũrahĩtũka ona kũrĩa marageretie kwa boti kũrĩa marageragia gũikia roho nĩgetha mwana oime Jehova nĩ aragirĩrĩirie na nĩkĩo Ngai aroiga riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩ ũrageragia gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ihurĩti kaume nĩgetha rĩohwo wega Ngai
Ngai ucio ni aramenya mweri wa guciara ni uyu na ngogithie guciara Ngai ni ararekereria araika mena mituki taria marekereirio atumia ake Hibirania Sifira na Pua nimegutuma uciare Sifira na Pua andu mena roho wa Ngai acio Ngai ni akurekereria andu matekwananga andu matekunuha andu maria mateguguthikira kiria Jehova ugite ni hinda ria guciara ni tondu Ngai ni arathondeka njira rung'uri-ini kiugo kia Ngai kirauga wega thiini wa verse 20 nyamu cia githaka tambwe na nyaga ni ikanjikirira na gukorwo kuu werũ-inĩ rĩ nĩngatũma kũgĩe na maĩ ona ndume o kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ makuo o andũ arĩa akwa athure. Hallelujah. Amen. Mweri uyu ni wa andu akwa aria athure. Andu akwa Bwana asifiwe. Aria athure. Aria athure. Aria yamureire. Aria ina ritwa. Aria abangite. Mweri uyu wa kenda kinyarire ko ni kirathira. Bwana asifiwe. Amen. Na undu mwendera ngenagira Ngai matini. Ngai auga ni egwika undu ni arabatara ngoro iguite ni arabatara ngoro etari no hinga ni arabatara ngoro iramwinyihiria ni arabatara ngoro theru ni arabatara ngoro ina horo wa ma nigetha undu uyu wikike nigetha kugie njui. Imagine kuragia njui itahingiririkaga njui itwikaga uteithio ni tondu we uratwika uteithio nginya kwi nyamu cia githaka uratwika uteithio. Hallelujah. Nginya kwi nyamu kiugo kia Ngai kirauga ati nginya mbwe ni ikanjikirira ni igekirira Ngai uyu aria makurigiceirie acio ni makanjia rwimbo rweru ati uyu niwe kana tiwe. Hallelujah. Uyu niwe turabangite kuhunithia uyu niwe turaugaga ndagaciara uyu nitwe tubangite ihu riake riume no ihinda ni riakinya ria guciara ni kuri na ruo kwa ngoma ni kuri na ruo gwetho ciaku aria manoiga ndukunderiva. It is your mother. Uyu ni mweri waku ni uranderiva ni uraciara kuu rũng'ũrĩ-inĩ. Ngai ni arekondo. Amina Ngai. Monire kĩoneki nĩ kĩraumĩra makĩgũtha makiuga gĩkĩ gĩtigũcaina rũng'ũrĩ-inĩ rũu nĩkuo Ngai areka. Nĩ mweri wa andũ a Ngai gũcererwo. Hallelujah. Mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra na kiugo nĩ atĩ Ngai witũ nĩ areka ũndũ mwerũ ndũikaigua kĩmaka nĩguo wihoke Ngai. Mariganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku. Ũyũ nĩ mweri wa kenda wa gũciara na nĩguo mweri ũrĩa o mũtumia akoragwo wĩrĩgĩrĩire. Yes. Ona we wĩrĩgĩrĩire na thĩ ya kĩroho nĩguo uge nĩ hĩndĩ ya gũciara maũndũ mega. Amen. Arĩa othe makũhingĩrĩirie nĩguo ĩtĩkia nĩ hĩndĩ maũndũ maku mekũhingũka nĩ marakunũka nĩ tondũ kĩrĩgĩrĩro gĩothe kĩa mũtumia nĩ mweri wa kenda. Yes. Na mweri wa kenda ndũhĩtũkaga ndũhĩtũkaga nĩguo ĩtĩkia Ngai nĩguo na gũtira makania mara atia niguo maraikarite atia maragiriririko ona tareke ngwire matini kuri andu mataimaga hindi ria mwiri bawodi mundu agaciara koraga wake akaiya tondu ni aramenyaga ni uguciara gutikiri tariri gitiraio gutiri uracenjaniria mundu mwana mundu ekuinuka kiria guciara. Thank you. Hallelujah. Na merira wonekaga mundu wa Ngai na tuhoe niga mathaa makwa ni ndona mainikirira riu ndigithie ndagika 3 ugienda kunyona ndungataga itura ria Kawangware na kigongona gitagwo Elim Glorious Ministry. Ugienda guka Kawangware oya ngari ya mwena wa Naivasha Road number 102 number 2 uge wiguo mlango soko waigwo mlango soko turn on your light o hau uingire na njira ni ukuona gitaa kinene we hau ona woria kigongona kia Elim Glorious Ministry ni ukwirwo muthenya wa Wednesday ni nyonekaga no nyone page ni yakwa ya Rev Rebecca wa Muira ni hunjagia ni ndungataga Ngai na Wednesday ogienda guka nigetha twaranirie na tuhunjie Ngai. Namba yakwa ni 0726414918. Ugienda twaranirie nawe ugienda tuhoe nawe mweri uyu nigetha uciare kioneki gitarakua oya namba yakwa
0726 414 918. Ngai wa moya kurathime na gwike wega. Hoya na sekendi tukorwo tukiuma. Ndagutia gaturume ka uthingu. Ni tondu wa wega waku na wihokeku waku. Ni thengio ni tondu wa mweri uyu wa kenda. Mwiroreri wa Kameme TV mwathani. Kuria ronaga tateguciara. Watwira ni ureka undu mweru. Ni ndambararia ngoro cia thuria ya atumia na keneiretu na ciana. Ihinda riri ria mweri wa kenda ugicerera aria mariaku nimekwamukira kiria kiana hingiririka matikuhingiririka riki no tondu wiho mwathani ni uguthamaka na njata ciao ni gucaina. Ndaria kirathimo kuri Martin wa Janet ona kigoco bandi yothe Jehova munene wa nene ona ari othe me thiini wa studio ndahoya utugi waku kiria kianageria kuhingiririka gitikonekane. Ndatangatha mweri wa kenda ni ugutuma andu aya monekane, ni ugutuma andu aya mathie kuraihu. Management ya Kameme ni ugutuma etwikanie na maundu maria mwathani ubangite ni meguciarwo thiini wa media no gutire guoko kwa mundu gukuhingiririka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio Roho Mutheru tuhana twacokia. Amen. Amen. Nejikirio wina wa ciringi 300 nigetha ndimutangathe nigetha tume na rwimbo rugaga nindiroka agwika undu mweru. Haya kwi pebi namba ya 919155 account ni Kameme muhotani jikiria na haha nigetha tukorwo tukiumagara. Hinya instrument icio tukorwo tukiuma na rwimbo. Haya etagwo John Mwangi muhotani etagwo John Mwangi. Hello John Mwangi. John Mwangi. Chitagwo Martin wa Janet guku ne gwa Kameme. Ningwirite andu magerie munyaka wa ciringi 300. Na gwatuika we niwe muhotani wa ciringi 300. Thaici turaranirie wina 150 thimu-ini. Ate? Thaici turaranirie nawe ri. Wina 150 thimu-ini. Na ni ukwongererwo ingi 150 cio 300. Wiku? Ni mwana wa Pasenga. Pesa twakunengera na ngoro theru. Asante, no thereme. Aya. Asante. Thank you. Ucio ni muhotani witu. Thank you mama mukaya kurathime. Riu woka hindi wengi Friday. Tuine tugocete kina timu na yako. Thank you. Tuthie. Kwa heri. Etagwo Margaret wako. Kameme TV muthegi wa ruriri. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbuku hida riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV muthegi wa ruriri. Marito Jito John Washira Mwangi nimete na nyukie Laikipia muthenya umuthe ndagira title deed kwa dhahabu na ndimukenu muno ni kuigua dhahabu no marenderea uria twamatigire kuma ria meri agutwitira title ici ingi so turia ndimukenu muno ingera kwira mbeu njithi maigithie na dhahabu tondu dhahabu noyo kambuni iria ihokeku dhahabu ngenda kumera makinyire aho makinyeire na